mwirariri otagwo rakiona muthenya wa umuthi twi kundu kuikaine ta Kandara locals kuria tugukite nigetha gukorwo tugigithikiriria cira wa muini uikaine ta Muite ka Wairimu na uria wagikorirwo agikinyitikana kana kwirikanaga ni agikorirwo agikinyita ciana igiri Kiahinya kahi ka miaka 9 na kairitu ka miaka 7 kuria ogwo kundu kuikaine ta Kiamatheri kuria ni Murang'a account na nikio muthenya wa umuthi ukiuma na cira kana na guthikiririo kana mention yake na kuria Muite agikorwo agikihoya igoti rigikorwo rikimurekereria na cash bill no indi igoti rigikorwo rikimwira ati ndagukorwo agikirekererio kuona security yake ni rakionekana gukorwo akiri thi muno kana ikiri thi kuona riria Muite agikorwo agikinyitikana na ihitia riri ni agikorwo akihurwo muno makiria ni aikaria Kiamatheri na aciari a ciana iria agukirikanaga ni agikorwo agikimanyita Kiahinya na oho igoti irigikorwo rigikimwira ati tariki 9 kana tariki 19 mweri uyu wa 3 ni agagikorwo agigiuka nigetha agikorwo agigithikiririo ringi na nigetha agikorwo agikirwo hihi kana ni agikorwo agikirekererio na cash bill na oho mundu gwitwo Muite ka Wairimu ni agikorwo agikihoya igoti rigikorwo rikimuthikiriria ona ihenya kuona akiri na thina wa maitho na thina wake wa maitho uria uragikorwo agicungiriria akorwo agikiria mathina maingi muno makiria thiini wa kuria akihingirwo borithi kuria makihingirwo borithi aikihoya igoti rigikorwo rikimwitikiria kuona ona uria agikoragwo agigituma gukorwo agikimwikira tumaundu twake ni aragikorwo akinoga muno ona ihenya na ihoya riri rigikionekana nigeria ikorwo rigigithikiririo tariki 19 na kuona igoti ritina gikorwo rigigitikiria media gukorwo magikiingira na gukorwo magikioya mbica thiini wa thitango eno ya mundu gwitwo Muite maundu maria Muite agikorwo agikiheana ni ati ni arakorwo agicemania na mathina ta ma gukorwo ndarahota gwikira maundu kuria guo police station ni aragikorwo agigithinika muno makiria na mwirori ngumenyithia ni tuguthi na mbere na gukorwo tugikumenyithia uria kurathie na mbere na kuhanika na oho jaji ni agikorwo agikira Muite ati thitango yake kana cira wake ni ugagikorwo ugigithikiririo ringi mweri wa 7 kuria Muite korwo agigiikara thiini nginyagia ihinda riu no mbere nene mweri 19 niguo agagikorwo agigiuka gukorwo agigithikiririo kana gukionekane hihi kana ni agugikorwo agikirekererio na cash bill undu ungi Muite wa Wairimu agigikorwo agikira jaji ini ati kuringana nake ni arona we ugitiri wake wi sawa na ndaramaka kana riria agikorirwo agikihurwo kwa ndagika ino arega ugitiri wake wi sawa na ndangigikorwo hihi agikihurwo ringi na mwiroreri ni nguthi na mbere na gukumenyithia uria maundu magugithie na mbere na gugiikara na tugukorwo tugikimemerekeria kundu kuikaine ta Kandara locals kuria tugugithikagiriria cira wa mundu uikaine ta Muite ka Wairimu ni njitagwo nyarari ya Murang'a na ni nguthi na mbere na gukumenyithia maria marathi na mbere na gukorwo makiumira ni ngatho na mwiroreri korwo no uririkane mundu uikaine ta Muite agikorirwo agikimenyeka mwaka muhituku na kuria akorirwo agikinotizwo ni mwandiki umwe wa mohoro uikaine ta Paxson na riria agikorirwo agikiina thiini wa igongona rimwe ria mathiko na nigetha akagukorwo akimenyekana akorirwo agikiina na mugambo wari wa mwanya muno makiria na hau agigikorwo agigikwo interview agicoka kio ni mundu uikaine ta Ndegenye kana MC Ndegenye agigikorwo agikimutaithiriria magithiona nginyagia Mombatha hamwe nake na uguo niguo mundu gwitwo Muite ka Wairimu gakorirwo gakimenyekana na kumania na hau ni acokire gukorwo agikirihirwo rwimbo rwake ruria rukiragwo ni gwithema guconorithio rwimbo ruria rwagikorirwo rigikiamukirwo na njira nene muno makiria na ngumenyithie mwiroreri mundu gwitwo Muite thutha wa gukorwo agikirugama igoti-ini mundu gwitwo jaji ni agikorirwo agikimwira ati tariki 19 mweri uyu wa 3 niguo abangirwo gugakorwo agigicokereria getha gukimenyekane hihi ni atia gugikorwo gugithie kuona ni akuhoete igoti rigikorwo rigikimurekereria na cash bill undu uria mundu gwitwo Muite augite ati arahoya kurekererio na cash bill tondu ni ari thina wa maitho
na ona gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gĩkorwo agĩkĩhoya gũkorwo agĩkĩrekererio, agĩkiuga nĩ aragĩkorwo agĩgĩthĩnĩka mũno makĩria arĩ kũrĩa ũguo mwena wa njera, kuona ona arĩa makoragwo kana mũndũ ũrĩa ũrĩ hau nĩgetha amũteithie nĩ agĩkoragwo ona akĩnoga mũno makĩria, kuona ndũngĩkĩhota gũkorwo ũgĩgĩteithia mũndũ o hĩndĩ jaji agĩkĩmwĩra atĩ abatiĩ gũkorwo agĩeterera nginya tarĩki icio 19 na nĩgetha hĩndĩ ĩyo maũndũ magagĩkorwo makĩmenyekanĩte kana nĩ agakorwo agĩkĩrekererio na cash bill. No ĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo jaji nĩ akũreganĩte na ndeto ĩno ya cash bill. Ũũ nĩ tondũ nĩ akĩrĩ na hobia ya mũndũ ũgwĩtwo Muite kana security yake agĩkiuga ĩkĩrĩ thĩ, kuona rĩrĩa Muite agĩkorirwo agĩkĩrwo atĩ nĩ anyitĩte ciana Kiahinya nĩ akorirwo akĩhũrwo mũno makĩria nĩ aikari a Kĩamatheri. Ũndũ ũyũ ũgĩgĩtũma mũndũ gwĩtwo jaji gũkorwo agĩkĩregana na ihoya rĩa Muite rĩa gũkĩrekererio na cash bill, kana nĩgetha agĩkoragwo agĩgĩũka gũthomerwo thitango o akĩrĩ nja. Na Muite ka Wairimu nĩ arathiĩ na mbere na gũkorwo na Muite no arathiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩhingĩirwo kũrĩa ũguo borithi na thitango yake nĩgetha agakorwo ĩgĩthikĩrĩrio. Na andũ arĩa magĩkoretwo magĩgĩkinyia kũndũ kũu igoti-inĩ nĩ amwe na andĩki a mohoro, na mwanake ũrĩa watũmire agĩkorwo agĩkĩmenyekana mũno makĩria ũĩkaine ta Paxson TV, kuona ũyũ nĩwe watũmire Muite agĩkorwo agĩkĩmenyekana mũno makĩria rĩrĩa agĩkoretwo agĩgĩtinio handũ igongona-inĩ rĩa mathiko nĩ ũndũ wa ũrĩa akĩinaga na mũgambo wake wa mwanya mũno, mũgambo mũceke ũtarĩ andũ aingĩ, nĩ gwakorirwo gĩkĩmũgucĩrĩria kana gĩkĩgucĩrĩria mũndũ ũĩkaine ta Paxson, na kumania na hau agĩkorwo agĩkĩmenyekana gũkũ bũrũri-inĩ na ona agĩgĩthiĩ nginya kanitha cikĩrĩ igweta ta Jesus Compassion Ministry JCM kwa Pastor Kiengei, ona magĩgĩkorwo magĩkĩmatania ndũgũ na mũndũ ũĩkaine ta MC Muthee. Na mwĩroreri ngũmenyithie macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kana marĩa tũkoretwo tũgĩkũhang'ĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa tũgĩtindire kũndũ kũĩkaine ta Kandara Law Court thĩinĩ wa thitango ya mũndũ ũĩkaine ta Muite ka Wairimu. Na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ ũrĩa magũthiĩ na mbere na kũhanĩka tarĩki 19 o mweri ũyũ, no tũgakorwo tũgĩcokereria kuo na tũgĩmenye hihi kana Muite nĩ agĩkorwo agĩkĩrekererio na cash bill kana ca ndagagĩkorwo agĩkĩrekererio. Na kuma gũkũ igoti inene rĩa Kandara, gũkũ nĩ kaũntĩ ya Mũrang'a, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma kwa Gĩkũyũ Flavour Media. Nĩ ngatho.